Taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yambĩkĩte hema kũnyitithia thing'a kambĩini ya Niko Kadi ya kuoya kura kũrĩ makĩria kwĩ mbeũ njĩthĩ. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga Jane Gĩtonga, rĩu nĩ maumĩte wabici-inĩ na gũcera matũũra-inĩ na nĩguo kũrehe ũtungata wa hakuhĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ũmũthĩ nĩ twĩyumĩrĩtie na njĩra nene twĩ ta Gen Z kuoya kura na nĩ tũracokeria IEBC officials ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũrehera program ĩno macinani, tondũ Gen Z ingĩ matirarĩ na ũgĩ kana matiramenyete umuhimu wayo, no rĩrĩa ĩrarehirwo gũkũ macinani, Gen Z aingĩ nĩ mareyumĩririe na maratuĩka a kuoya kura. Koguo nĩ ndĩroria Gen Z yothe, country yothe, ndĩramũria mwĩtĩkĩre kwĩyumĩria, twĩtĩkĩre kuoya kura. Mwena wa Kutus makĩrongoreria arutwo a mathukuru ma university na college na arĩa matahotete gũcera wabici-inĩ ciao kwĩyandĩkithia. Kuoya kura nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wagĩa hinya kuga ũrĩa bũrũri waku wĩtagwo Kenya ũgũtuĩka governed. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ndigũcoka gũcũthĩrĩria gatirica-inĩ, ngũkorwo hau metha-inĩ at the decision making table. Koguo nĩ tũramũria harĩa hothe mũrĩ, either mũke Kutus kana mũtũcarie kũu ground, nĩ mũgũtuona. Gĩtonga augĩte atĩ kũrĩ na mbeũ njĩthĩ makĩria ma 40,000 arĩa matarĩ mareyandĩkithia mĩhang'o-inĩ ĩno, akiuga atĩ mĩhang'o ĩrĩa mambĩkĩte nĩ ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya magakorwo makĩnyita itemi harĩ gĩthurano kĩnene. Nĩ tũrauga nĩ tũrenda kwandĩkithia andũ 40,000 kahinda gaka no ka 30 days karĩa twĩ nako. Tũrauga o mũthenya no mũhaka tũmwethe kũrĩa mũrĩ nĩgetha tũhote gũtongoria bũrũri ũyũ wa Kenya wega. Hii kitu ya comrade imekuwa ikitrend, tukue kadi, tukue kadi. Sasa mimi imenimotivate hadi mimi nitokee nichukue kadi, na bado tunaendelea kumotivate macomrades wengine wakama wachukue kadi, wakue kadi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.